Ni ndonaga tu hende monda mukorire na Muiritu Ndiroreire kana kau beke ngwambia thutha hanini ri kana kau ure ndathire gukagea ri ndina ndari ni ndethire Muiritu ngiaga ngiona mutumia uguo wari mukuru kungira no wari na kamwiri kanini ngimuhe wira ndamuhe wira tukinya akiukagira munya ngigia mwana no ndithite kugia mwana ri ni ndeigua kaundu gatari kega na Muiritu tukiri nake nyumba ri tondu mutumia ri no ni kende mwita Muiritu ngamuria atiriri no uhike ringi ni atumia ni maragia kwaragia ngamure no uhike no wende kuhika ringi akajira atiriri mimi nataka kitu kama hiyo yako ni ngarigo atiriri ni ati aroiga ni ati aramina ati mimi nataka kitu kama hiyo yako ningeciria atiriri hihi ne kirugamo akena Muthuri hihi ona toy mutungu ndacokire nigu ndimukiri ndira munini ndacokire kukuva muno atiriri kitu kama hiyo yako ni gani na ngomenya na atia tondu riri Muiritu ndima kugia mwana ndoka ri twakinya Muthuri nginya nyumba ringi giakana gaka Airitu kega muno very beautiful girl kambere kana gakeri ru kambere ri tugeire no horo ru wajira ndamenyire atia kana mitugo eno areka kambere ni ngeire ndaya Airitu gakeri tena kuri horo Airitu kaka ndaya gakeri ri Airitu ri no hau gatagati hari kahi no ndese ndingo ko hindi yacio Airitu gaka ri ndima kugia ndoka ndino kari Muthuri akihe mihango akiuma ngicira atiriri ni hende makigia mwana eri makoma tension no kwathi gucokeria gathore besufa area asoke okay thathi agikinya ndaroka ni ndio dikirugirwo ko takukiria ni tukanikitwo ndu yo na kumorere gukorwo kwi hinya koguo mundu maginya tari kwigaragaria kucio ni ugagirwo ta ithatu kana koi maga haraihu tumia maheo gitio tumia ni ndamwenda reke ngwire ayoka kindu thai nyanya ni no ikike muhingurira no kuhingura ni Muiritu koguo ndaiguire kwa guthaguthwo na gikimenya ndingikiu ni kiuma ni twagikiuma kimuhingurira ndaikaraga ngigwa ni gwakirwo na ndaroka na theini mundu ndarakinya no ni gwakirwo kirigo gwakirwo niki kamaka ngaiguaga gicoka ngigua ngirwo uma thauti kijira uma tamaka ngigaragario riri kahora kiuma ngikinya thi patana ukinya thi tu ngirugama ngitembea ukahora towards kitchen gikora gasi niri Muiritu ririkanaga koja gatorugite jahi na nyama na kamusere cia ukira kamumuciire ndakorire Muiritu ndakira tena gwatinya marakoroga na guthutha wake ri mundurume ti hakiri ni kuona na marona na kimwiri ndio ri niguo arakimukenia araruga jahe uguo jahe haha mbere riko-ini gasi-ini nake mundurume haha thutha na ndi nyumba iriku iyo ndoi ndarigirwo atia nguga ni ndarigirwo atia nguga Thank you Nijeta Wakwa Karaja MC twina CEO wa Fine Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Wakwa Karaja TV. Hamare twajitagwo CPA David Dogo na ni CEO wa Fine Properties Limited. Karibu sana. Twakure heo muthi Genesis Phase 2. Eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a
Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murani uke guku oguo waigwa niki harumenye maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce the Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wakwa acoke kunyitoge ni thini wa tabarauta ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ati ni sinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njicagwo Ngũgwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigurato mukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm ngwira uri ukusere Golden Palm no getha wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagera tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu makorwo makigira thini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kinu kigitumaga twituthe muri family the only family the positive vibes na tugacokia ngatho cia manya muno akunyite ogeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinwo mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ũmererenda kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera nĩ kanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite apo mundu agora mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini yego ndora no rita no gutwara ri aikoro hau wonu renda kia kia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici jona na wirega guka kuo kuria mwena wake no Benta Hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ungiona kaita aikara no ariuka ngai no ariuka no akimenyagira kuhagera migunda ene ekera baba munjiari Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu gutwana hamwe na ithui ndina mugeni wa njerera haha gwetagwo Helen ihoro waku ni mwega muno tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe ndukire okuo wega muno ruthario woka na ruo ni ngo yaku ino ni ngo yakwa tugaga mundu athiaga na aria mathiaga nao riu ni ndithia ndi wika thiaga na Yesu na maitũ Maria na Abba Father ni matũra mandongoretie yaga mũrato ũngĩ mwega kĩo no cio nĩ mũrato mwega kĩnda gũikara hau kwĩna andũ ingĩ mũno rĩa mekuona andũ makĩhoya rũthario maigaga hihi mũrahoya rũthario nĩkĩ makaiona kwĩna andũ ingĩ mathiĩ to an extent makoiga hihi tũhoya mũhianano ũyũ ndĩkĩrĩ ũmwe waho rĩu ũngĩ mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa rĩu nĩ mangenagia mũno onao tondũ ũndũ tũragio kĩũria rĩ ti mwega ungikenda kumenya undu waku ni mukuo ni rotoragerio ciuria no makire ciuria niguo wega niguo makamenya niki iki githiaga na mbere ruthario ruru ri ruture turi ciuma 50 ciuma ici 50 ri ni ibuku ria Luke 1 kuma hau 28 26 to 47 ila ciaragia uhoro wa ngeithi cia maitũ Maria uria Yesu toy ati wega atiriri oimire ku aciarirwo nĩ nyina Maria ibuku riu ciugo icio gutire mundu tangithoma acicokere hau na agicokera hau ni amenyaga atiriri ati Ngai
niwe ati muraika niwe watumirwo akirehe ngeithi riria arehire ngeithi ri akiuga akita maitå mari akimwira we niwe murathime kuri atumia othe kuri aka othe na akiuga Yesu mucero ndaku ni murathime maitå mari akirigwo tiriri undu uyu uhana atia akigana kirutagwo mixed feelings akirigwo what is this ndari ona na mundurume ndari akorwo mundu wa bata uria Airitu makiuga ati acetwo kundu kwega na Yesu akirigwo tiriri ni hindi akorwo urio ni Joseph handu hau hathi atia no ni undu tu wa kwenda Ngai na kwenda Ngai ni kindu kiria gabata muno makiria tote kwenda Ngai ati wendi wa Ngai urohanika miturire-ini itu icio cio ciugo turacokeraga tondu ni tuwe ati maundu mega makihanika ni maria mothe matwaranaga na ibuku ria Ngai tondu ni we mwene wa inspire andu ake niguo maciarie amen riu ri ona hena muhunjia igwire a very good preacher arataragĩria akaiga atiriri ati ithanduku ria kirikaniro ri ni ukurikana ria ria kuwa Ark of the Covenant ona tingiahutirio na moko na ni kindu giatitwo muno ni kindu kiari sacred then maitå maria niwe wakuire Kristo na nda yake mutumia ucio ri ni mutumia wa gitio ngoria mundu ucio ngi wothe gete guthurwo niki maitå mari athurirwo niki wa mbere ndä meragia athurirwo niki ni kwinyihia gwake ni kwenda Ngai gwake na gwathika gwake wa mbere weri ni wendete Ngai wi mwathiki ona ithu ni tukuaga Yesu ucio tondu tari uri ni nyendaga gukorwo ngiiga maitå maria na nyendaga gukorwo ndi wa gitio take niki tondu hindi ndathira ndamukira sacrament ri one ndwikaga tabanako ndwikaga ona nie kindu ya kuheo gitio na nikio andu othe makoragwo na holy fear moka kuri nie niki tondu na nie ndamukira Yesu Kristo aingira thiini wakwa ri ndimukuaga togo maitå maria mukuire koguo gitabanako maitå maria ni amukuire nie ndimukua ri ndamukira na ria tuthiaga tabanako gutia ekaristia riu tugeithie riu tugeithie hari uguo tumenye andu makumenye ritwa riaku tugeithie nie njitagwo Helen Wanjiru wa Karanja kana Shiro Walter kana Katho Walter nie nyumite kundu gwitagwo Kariua Muranga Kariua Muranga ha county riu na Kiambu niki wikaga ni wira ndutaga tondu nie na ku Kiambu ri no kuo unini ne wakwa ndaima mucii ndambire o guthii Kiambu gwitagwo Ruiro ona ke twambe twere atiriri uguciarirwo kunorere gutatuherwa no ni ndi muciarire Kariua ni kuri cio ne ciaria kwa my mother etagwo Jerua Walter kana Elizabeth Jerry na Walter Karanja nio majiarire na majiarire ndi mwana wa mugwanja mena rondo ruingi muno ni mareta marikia guciarai na magicako makiona kana gaka ni goke gaka nako goke tucerwo turieri no kau kangi ni gagithire ngituika rota ni last born wa muci uriku na maitå witå ehari ari ndamugeithia muno riu ni uguthomera Kariua kana uguthomera thukuru Kariua primary school wa mbere ri my mother was a nursery school teacher mwarimu uikaine muno ni andu othe a Kariua Jerua Walter athomithitie andu nginya maina ciana cia rika riakwa mwana wa rika riakwa wakono ciarite na ni aguthomithirie ku aguthomithirie nginya mwana ni andu ingi muno mamui kugo mutumia ucio ni mutumia wa gitio kwiko hena prizes iheanagwo mutumia ucio ni gukwa kiheo tondu mutumia ucio ndonaga onorareraga ciana ri tiga rutunaga arimu a nursery I love them so much mami tugia ciana ciana toraga obete mugongo katura njiguite wiru munene muno ngarigo uyo rakua kaitorageire kana kangi kana rakaruta ku kumbe ni kana ararera no ka muciari ungi mami tu ni mutiku ni mutumia wa gitio na ni arerire ciana icio na ngoro na ndi mwiraga gwiko kindu gia kamurathimira ni acainithirie star nyingi muno arutite ma professor arimu madagitari na akaruta andu ingi nginya moi Ngai ndio mwe wao one mami witu riu ni uguthoma primary muno oku Kariua primary ngithoma kuma class 1 nginya class 7 Kariua primary school ni kuta githomagira gwitu ithuothe no ithu tu maka distance na guthii thukuru iyo no gatetike maindaga tondu my grandfather ku ni kuo kwari gwake ko augite no tucokagire mwana uriku mwana ucio wake riu jori atiriri riu warikia class 8 gucoka uthie ku rikia class 8 ndi guthii form 1 thukuru uriku form 1 yakwa ri yari njega no tukani ari atumathingithi kenda kuga ngauga atiriri twekanire form 1 na my brother uri wari mbere yaku thutha ari thutha wakwa cause
ndera kamuturire kari gatamenya kagaikaire atia. And I was in nursery school, ciana cianyendete muno. So ciana ciarwa kaginya ni tuguthi nacio kwao, cinyendete muno. But that gume tadikire class 1. Challenges ikeje kuingira. How? Ciana icio arimu makianjia kumena na njira itowe what was it. Nona kana karonerwo. In fact, niko kite no how ya kumenya atiriri. Ati dhahabu kana kire kiracaina ri nikigiaga na thu. Ndiamenyaga ni nyotho ndina guo wake wa shaitani. Koguo ndathomera tumathina tu arimu konu mako jerania wetagwo ciro wa mwarimu itondu makiuga mindari ndetagwo ciro wa mwarimu ndina nursery school tondu mine mwarimu wana ndigiona ritwa Walter ri ni ritwa no Airitu na ndingo kuhawara wa ritwa no Airitu makiria ni ritwa Airitu baba witu ari muthuri wa bata muno muthuri uria ona ndi kuciria kwi muthuri uria githugu kiriaragia ni andu aria mathomete githomo riria kiari bata baba witu ria ndamekaga mathabu akamarutia mwena wore na mwena wa motho ni muthuri ngai arathimete na ugi muthuri ati mutu wa gutika no ona kuhana uguo ni atwikire muthuri wa guikara na muturire uria ategiriirie ona akoretwo ona ukoro kuhana atia kuhana uguo in fact ura ndemo gima nigo ngai arandaurire what was happening toro nake no kurwaruirwo nake wana my brother udafuatete nake nake aruirwo nake turai na ugi wa baba aruirwo nake andu mogaga gutire bara cia andu kuiguanira uiru andu matirenda muthie na mbere no bara icio cirio kuo ni andu matamenyaga na itiro wona bara na gudi but parent itu matiamenyaga atiriri ni kuri bara ta icio gitwarere twati gutire undu ngikora mundu bata ni uhoyaga ritu tutoya atiriri ona kuhoya rahoera ki ni twakuhoya twakuhoya ruthari uge Hail Mary urahoya ki urahoera ki niki iki uratuanga niki iki urekira hinya mundu mahoyagwo ngeugire atiriri turaga ni kwaga umenyo kuhoya to kuhoya hau ni hondo ingimoragira tondu kuhoya to kuhoya ruthari ona ungiha maita igana utakumenya niki urahoya no tondu uracokera nta story urahea no tondu uracokera o uguo undu wa kurira no ruthari rukihoya kamenya atiriri ndirahoera undu muna tondu deliverance ikagwa atia deliverance tukaga na njira ya riri kuhoya ruthario kuga njira ya mutharaba muno maundu maria marutaga andu cioho-ini kuhoya ruthario kuga njira ya mutharaba ko ruthario njira ya mutharaba mitha na mitha muno maundu maria mohoraga andu maruo-ini na utangimenya niki urahoera ndugikimenya niki ura deliver andu ikimenya niki ureka riu ri haya ni juni to kahau uguo then wathi secondary ni ukurikia ni secondary gamba tweka na my brother ni hotuma ri my brother tondu ari mugi muno kungira ri githomo yakwa ya primary ni kagina wasi juma class 5 guthi to class 6 I was number 1 no uitikika no rege gukinya class 6 ndajirie gucokera tondu ari muno majia kunyonera in all ways itoy what was it ni ana thomuthe undiki ui no ndakimenyire atiriri ati no bara cia guturwo nduike kindu kiu gikenagia ngai thaici na kindu kiu ngai ati erahagira iguru tutiri kindu kingenagia muturire-ini uyu ta kumenya ngai iguru ni akenaga nini no andurire na njira ya nditu ngicokera 6 ngihota guthi 7 ona mathina maya ari muno maranjukirira ngicokera ringi my brother ni akonginye kiginyera aginyera kugo twakira 8 nake in fact ni ona my class 8 ndekire kariwa ndekire cukuru ingi na hau kenda itagwo kirirwa na ndekire cukuru yo niki tondu he mwarimu aragire nginya kumakira kigeranio no endaga no ugo njokere tondu bara ciakwa citiari huthu no arenda njoke akia kumakira kigeranio na arimu no nyende kumwarira na njira ya mwanya ni ndimwendete muno ni mwe warimu ni call ni mwe warimu ni guteithia mwana oteyoi atuike kindu ninyi musainithagia njata cia ciana call yo ungimithukia ni kirumi wirehagira tondu ni arimu cemajikire uruothe believe me witikie kana urege ati arimu acio ni mapanishirwo ni ngai
na baba mpani study mugimo arimu sene mathomithira makirikia but matiarire pension matiarire pension ni makwire Ngai niguo njiraga ni wona ng'ania ni herithia riaku ni wona ng'ania ni herithia riaku ni wona ng'ania na rikorwo mwamenya ciana cio mureraga niki kiu to no ko murathomithia mundu wina koro ya Ngai no we ni urahuthirwo ni saitani kumihura na nduremenya taroraga yo na mwana ucio kamurora na njira ingi tia kumurora na njira yo tu murorage na njira ingi ukamenyaga to professor na mandagitari murathomithia ni ati hena kindu kingi kia Ngai ki hau na ko ndurakimenya ni kio arwa nakio na Ngai no akuruithia ni undu wakio na kuja kuruithia mwana ni munini gukira iyo ni bara gieta mwana ta ngirwirira no Ngai ni amirwaga matiarire pension no mera na mundu ro wothe uratwirorera hau uguo ndukana ruithirie mundu uramuthe ni tondu ahinya uria winaguo na we ndangirwirira bara yo koro ya Ngai bara ni ya Ngai tondu iyo Ngai aje kurwa woire ga musari sathi na no ikuruithie we ngiruithie ciana ciaku riu ri ni ukurikia form 4 githie gikima high school tukana my brother my brother nduki my brother ndari atuka namba 2 1 na bemwe kuma class 1 turage na bemwe kinya ari marage bakuga ni kuyeria yagirwo no ari mwana mugi muno mwana ucio mugi uguo ri ndari kirie thukuru tondu ni kwagire mutino wa farafara twathie secondary nake ni form 1 first term ndiathomire yothe tondu gutiari na mbeca first ndagire guthoma ni undu wake tondu first term niguo my brother atwarirwo na tondu kitaga kungira ri ni nderire mami etiriri ni mami kaba githomo yakwa gikare no my brother athome ona muthenya ndirikanitie aranjira ithe ugire ciro nduguthoma kaba ndungu athome ngimwira ii niguo tondu ni njui ndikithomo kia ndungu ria kiha kaba ngithoma nake ngikireka twarwo huko ndaingirie form 2 ngingira thukuru mixed school na ndienda school mixed ndathire school mixed muno cause ni tondu ni kuma unini ni wakwa ri ndendaga gwatuika sister itanya riaku na mahoya maku itanya riaku na mahoya maku ndatuika sister tondu ningetigirwo muci ndi wiki ri ni ndaturaga na ibuku ritago gatafuka mahoya hoyaga na njugaga njira mutharaba I used to cry so much ndona Yesu ni akua itoy ndaragio niki no ndaigua runo ngo mamuragira ki gaturo ngaigua rurene muno ona ite kwimenya ndiamenyaga no preparation ciake cia Ngai arakuhariri Ngai arahariri my brother ni agithire no tugitwarikia form gicoka ni guthukuru ndathire ri ni ndena thina umwe warimu ndathina kuo kuu ri ni ndeka itimu he mwarimu ajete ahikie na ndeka class 8 akajira ahikie ikimure ru ni ri ugihikite ni ndi wa age teno no ino kwenda guthukia mwana wene tina kire muthaka ukire tu ria giothe no ni ndathie school ndathire mixed na warimu they did the same uthumbura nginya cukuru ikarema kuwa nduri kindu ngigithoma cause they are all very ni marorerie maitho kira mwathani ni maundu maya ri timu ni ndaigua thina wakwa wenda gutuika sister ni ndira gutuika sister ni ndira metiko teriko teno ru ari muno matiro kinya makinyonera na o makinyonera secondary no gituika ndaigatwo na ngiheo G and it was a crowd very tricky gutuika ni gwathio show thukuru gwathio show ri igithio na drama gigithie ni ndahetwo mbeca ndiratumire mbeca ni my mother gicoka no ngigani ndiguthie mbeca ici ngwika kaundu kangi ru ni mathi shuri bisa kwenda tigo nacio to tigo cukuru ri I don't know how ni one school mixed dia how boys cia uka domu cia girls mayuka bodomu cia girls ira mugido mu cia girls ri twamonire ri yo tukihitha tukirigwo ni kimagira kumbe nake he mundu mwathire era maturoni atukwe boys cio kako domu yo kire kihingwa nanja mundu othe wari ku ri na boys icio ri tutika tumanao na ndaigwe ruo muno ngiuga atiri nari mwana no arandekaga koguo mekunjika atia ni matia kiona handu ha kunyitira moka kunyite koguo ndaheirwo G mama hiti utekite mama hiti toy toi boys imite ko ona itamoi ndaki moi na kirathikira na nai no ni ndio maimite ko na mokete gwika atia I don't know no rure ndaki fagieni no nadu ariko ngeheo G ngikiinuka my mother ni arutire munene muno turu gutire kindu kiega ta muciari we mwana wake aciari I love you so much. Ni moe ciana cianyu. Ni muciwe kuma kaimana. Oe mwana waku ndagigirwo kigenyo. Oe mwana waku no ro murerete.
he maundu utangirwo ni mundu mwana waku ndangikuhitha umwe makiria tondu ni maimatha ni anjiririire tondu amenyire uyu maheni no ona gacagaca-inĩ ĩyo he mwarimu oimire thukuru ĩngĩ ayũka gwitũ mũciĩ akĩra mami mutumia reke ngwĩre nyina wa amitagwo nyina wa Kennedy ke ngwĩre nyina wa Kennedy mwana waku ndarĩ mahĩtia kĩte arimũ cio maramwendire amarega nĩ maramwĩkire atĩa maramwĩkire ũũ Ngai wakwa akĩnjarĩrĩria nona nĩ wega kũmenya mwana waku ngũgĩ mwana ikara ũkĩmenyaga mwana waku nĩkĩgera hakuhĩ nawe nĩ ndirikanaga mami witũ tũgĩtũire gũthiĩ handũ thoko endaga tũthiĩ magũrũ athia akĩnjaragĩria akĩnjĩraga maũndũ akinyonagia mũtũrĩre na wĩikaragwo tũgĩtuĩka arata kũu nĩ kĩndũ kĩtũmarwo nginya nĩ boyfriend rĩ okoka muonia nĩonaga na ndangĩnjũria akanjĩra ũũ nake arakwĩra atĩ ngamwĩra rĩu rĩ nĩguo aranjĩra akanjĩra atĩrĩrĩ tigana nake ndũkanage kũmageithia ĩ tondũ no itũra nona no akanjĩra handũ hothe he nduma ndũkanakorwo nao ona ũngĩgathiĩ gũcerera kairĩtu ndũkanengere kiubu kĩa brother yake tondũ nĩũkĩona maũndũ marĩa ũtarĩ wo nĩ ndagĩtwĩte ndĩ mũirĩtu mwĩhokeku nĩ wendete Ngai na mũirĩtu wĩmenyereire to an extent atĩ he hĩndĩ nginya anake angĩ a itũra ritũ matũrĩte manjethete ezin haitũ he gatũra getagwo Macako karĩ koru mũno matũra mehĩtaga harĩa makanyonera cause nĩ mamenyaga itũra ingĩ that's the only ũtarĩ mũirĩtu ũrĩa ũtahutĩkaga ũrĩa ũtakinyĩrĩkaga koguo mami akĩroti na atumia ningĩ angĩ mwarĩguo na nduka ndũkanamũtũme tondũ maramũhĩtĩra atĩa no mekũmũnyita gatũra karĩ koru nake mami akĩmenya rĩu haha mwana wakwa nĩ ingĩkaga atĩa ndarendethia nduka irĩkũ no to wega tondũ to nginya ũtiri ũmenyereirwo mũno Ngai nĩ ũkũmenyagĩrĩra mũno ndarĩ na friend ndakĩraga hau koguo rĩrĩa ndekaga atĩrĩrĩ ndathiaga ni ndatagĩrĩra ngari haitũ gakuo nĩ ngari igathiĩ kanjiga haha hĩtũkio handũ hau tu nĩguo nginya handũ harĩkũ githĩ ndĩmenyereirwo ndĩ mũirĩtu mwega twakinya form 3 rĩ my brother agĩra na accident ya thukuru it was 1996 gũtirĩ mũrutwo accident ĩyo yahanĩkire kwĩ March na ĩkĩũraga ciana 7 my brother was among them my brother tuimanĩte thutha my brother twareretwo nake my brother atĩ mami witũ aciara ciana handũ akinyĩtie akahana tatiga gũciara tamagania ciana rĩu after like 10 years nĩguo macigire kũgĩa ciana tukĩigua tũrĩ aya tũrĩ erĩ kũu tũrarĩ na my brother twĩyaga tũrĩ erĩ tũkareranĩrio hamwe kũu my brother twakomaga nake twĩkĩte maũndũ mothe nake maithako koguo nĩ twarĩ close mũno nake no Ngai hinya tondũ niĩ ndio ndacoka ndacenjio cukuru ngatwarwo Ng'araria Girls ndi Ng'araria Girls Ngai nĩ anjĩrire my brother kwĩna thĩna niĩ ndĩ thukuru na kĩma thukuru athiĩ on accident but it was on Saturday no Ngai nĩ anjĩrire kwĩna ũndũ na your brother kwĩna ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega no ndirakĩmenya nĩ ũrĩkũ that night it was on Saturday tondũ moni accident kwa Saturday ũtukũ marĩ thukuru etagwo Chiga Girls kuma Njiri niĩ ndaimire gũthiĩ rũu kamaita kenda karigagwo nĩkĩitakomaga nĩkĩitarĩ na toro nĩ ndĩ cukuru ndarĩ na toro mũingĩ mũno nĩguo nĩkĩitaraigua toro no ngĩeragwo hena ũndũ tarathiĩ mwega in the morning Sunday nĩguo twathire ngĩigua makiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa makĩte tene gũthiĩ gũthoma ngathĩti atĩ umesikia Njiri wamepata accident ngĩthikĩria ngiuga ngĩrwo atĩ wamepata accident wamekufa ngĩmoria walikuwa kufanya nini tu walikuwa CA Catholic Action ukimenya brother yaku ni wasi ngĩmera my brother aima hau okorwo mwena mamuga nĩ CA my brother hau na tiko gũthwa gũthĩtwo my brother nĩ akuĩte ngĩanjia kũmera no ndeto ingĩ cukuru no ũkĩheane ũrera tondũ kuoneka wambere wĩ mũgũrũki ona hizo cia manjĩrire atĩrĩrĩ sikia huyu venye anasema anajua aje na makĩndigania no nĩ manjĩkire wega tondũ njire kũgĩa na doubts ina nĩ kĩnje kuga ndĩrauga atĩa nona kĩnje gũkorwo tarĩra nyita ũhoro ũyũ wega tondũ hinga nyita ũhoro wega nĩ ingĩagire na thĩna ni from Saturday tukirwo atĩrĩrĩ ni ndarĩ mũnene wa CA de secondary ndi mũnene wa CA nĩ tũgĩthigithia rũthario ho nyimĩtio hanene na tũgĩthigithia rũthario tukĩgithia rũthario rĩ nĩ tũrirwo mũthenya ũcio Sunday ĩyo rĩ tutikuga rũthario thaa 3 twauga thaa 3 tukwanjia 9:30 nĩguo tuone news tuone ũrĩa kũragĩra accident thukuru ya Njiris twĩkĩharĩria wega
ni hindira ndonire accident iria moya go haria moya go ri ni ndonire my brother mutwe haha ndoigereirie horo ngima my schoolmates no makwire ndoigereirie horo ngima makijuria nikigimra hino my brother nikije makije kujira hiti we ndo amenya na kiaga ki basi ndatagira ngiro Monday gakugirwo Monday gakugirwo Tuesday no ndaturaga ndoraga gate tondu ndamenyaga nie ndena conviction njiganu ati my brother is normal dige ndagirwo ku Wednesday igigucokia thutha hanini toko toinuka mid term ira yunukagwo mweri hau etatu toinuka mid term ri my brother inukite kwi Thursday niginuka kwi Friday tuinukari Sunday tugithie kanitha tuharagire tuthie kanitha twahuraga iratu rangi tuthie kanitha twije haituri my brother nitwaranirie nake akinjira atiriri Ciro kwinde tugakorwo turi akuru tucemanagie tukorania ngania wathire ko turatuonaga andu angi tuonaga aitura ngimwira atiriri yeni ndimuraia ati namakoragwo my brother na sister kweli itoni akuru muno akaja atiriri makoragwo my brother na sister ngimwira tugakinyia hindi akinjira atiriri no ningigi ikukira gukimuhuko mundu athia akuite giake niguo njira tuterie ndeto icio ringi no korwo uria njui tha ici ri niguo ndoi ri agianjiririe uguo ri ningiakanjire gikuo kiu nginya Ngai anjire kana ni heiku tukanjaga ikarema na heiku ikanjagwo igakanjika ningiamenyire kuria Ngai na ndimwire utikahanike nduriku that was the last word twarire na my brother gikuo kimuhuko mundu akoragwo nage hau hangi agithie cukuru tondu acokire gwi Sunday na ndacokaga Monday ajekire uguo ngari-ini na ningi mwika atia wevuyo no yari ya mwiso kumuna ringi ndamuonire ithandu kwa kwite koguo nitwe na attachment nene nake muno ona ndoingi moragia atiriri Ngai Ciro atigwo ku tondu marigo na nguikara atia na ngutura atia ni twamuthikara turaga mbitha-ini yake turondonaga undu ucio tatariguo no riria box yake yokire ya thukuru na indo ciake hau no ndamenyeire uhoro ucio no wathi ndira no ona tiga ni kumenya kuhoya atuire ngoraga twaragia nake ye mucio twaririe nake na ngimwira ni ndaiganira brother yaku ni arakumagirira na anyumagirira na njira ya wendo ngeona kuria ndi gwakwa oka gutha murango ngamuhingurira na tukaria no nĩ twĩragwo atiriri ati andu aku gukwarĩria na gukumirira ti wega ndagira ihinda rĩa kuria atiriri hihi gwĩka ti wega niki na ndamwendete na ni ndigua ndina thina turi ndatigagwo ndingimaka no rĩrĩa cokire guka rĩngĩ rĩ ndamũria rĩu ndikwenda guke rĩngĩ tondu rĩa mwico anjirire atiriri Ciro akingeithia akinjira ndoka gukwira atiriri kiria yothe ingiekire niwe ugeka na ni ngimwira o uguo wanjira niguo ngeka na ngimwira riu uthie na wega ndakuhora na kuma indo ndarioka ringi naiganirire ko ndagithomire kinya form 4 na ngire andu ramumagirwo ni andu aria makuite ni wega makahoyaga riu ri ni gukurikia kinya form 4 kurikia wega muno cukuru ngirikia wega muno ntena maundu maingi na ni ndarikia form 4 kero gikeno kinene no ndarikia form 4 ndikarire itahikite mukuruta na mundu uyu ku sister ne ahika mbrother o sister muno ndacokire ngihika mwarutana kuna mundu ucio ni mundu uyu ri haria kuria kundu my sister maikaraga na my brother agithi akimatiga amatiga ri kuma ikaraga ri ni maina friend amaceragira friend wa maceragira ri riria nyonire ri akinyenda riu araceragira my sisters no riria nyonire ri akinyenda anyenda ri no ni ndiamwendaga kurigana na ni ndenda gutuika sister ni ona gucoka nyendie ri ni my sister ni akanjuria namba cia thukuru ngarega cia gutumira marua ngarega my sister ria fuatite ri ona no aheani namba ciakwa kungije gutumira tumarua ke cukuru uguo akeja guka kahora ni reke ngwire nginya thukuru ni okaga kundora de mwana utarere menya thukuru ni okaga kundora agoka kandehere kiria ndiraria na kina
kare visiting no karia wega muno ndayaga biyo na ngaria to ni mundu kiui ni mundu njui na nje kuria imite na ndi muonaga uguo ri niokaga no ndia muhithaga mami ndiahithaga to ndia no hinga asa ndia muhithaga riu mami akanjura riu nake niki arenda na mwana ni ndio ni murata witu ku na my sisters ito ti mucie maikaraga Ruiru my sister ni mura okay riu rego niko gwathire kemba ni okahora no reke ngwire no igwa mundu ukoragwa atengeretio thabari-ini ni mundu ucio ngima form 4 ndiaikarire tondu kuma form 4 no ngandikire kibande akiamba akimenya angionwo nani ni mahitia kuga gwika atia kundengeria ngoya kibande akindwara githigi ya kibande Ruiru na ndoya ana ne wajiuragiria turu na ndiye kuria nguga matura na andu ni no muthi undu wa muranga no kibande gako kiuga andu wako wa Kiambu ni wa Kiambu turu ni wajiuri bari agandu ucio ni wayuragia tondu nda ugakorwo ndu akerwo ena mwana munini uguo niguo twakiambirie no mundu ucio twathire gucera kwao na tiria mbere twathire gucera nake maita kwikorwo he maita twaikarire muno nake twakorirwo thirini nake maita meri tu yandu muga gukomania maita maya kigienda hindo ni miaka igana 19 years ukigienda wina 19 gienda ni 19 ni mundu uyu kumwenda gwakwa ri na Airitu muikare muthikirire ni nyendete kwariria Airitu muciana ciakwa ri ningi mundu na mwenda gata my brother tika nona mistake teo ni ndamwenda gata rege na my brother tondu ni my brother najehereire tuturaga nake haha ni ndamwenda gata my brother ngeciria kunyereta my brother ndiamenya kunyereta Muthuri na ti witu koguo no amene ni nderaga kunyereta my brother ta my brother koguo ni ndamwendire na wendo ona tari murutarute ona hanini uguo ndamuhira my brother wo koguo ona mutureni na kunyonia maundu mahiko na kiene wanyonirie tondu no wari mwarimu wakwa ni ndioi no kukiuga wakire hiyo na tukigia kana kega muno no ndina nda ya mbere ri iyo yakatororithwo na twire turia twikuo ni twathire gucera kwao ndina kahuka ka mweri umwe twathire gucera kwao ri tugikora mamu wao hau no ngumwereria ringi mbeu njithi muthikiririe twathire gucera kwao ri tamaka mamu wao akiuria ni wako akiro ni mutumia mutura ndironi akiuria ni wako akiro no wa Muranga undu wa mbere uririe andu a Muranga ni tukuhotana ni ndikiro ndo gigicokia gigikire itekumenya hau noho thina waku ukoima thina ukanjia tondu ndio Muranga ni mekuhota uya ndiamenyaga ni kuria Muranga na Kiambu ni ndio maundu mau ati ni gukoragwo ati kwina difference ya na ni ndo ya dunia andu ni andu hau no mathina mambirie na ngigiciara na tondu ndete mutumia ucio muno ndina nda yo ri niwe ndaciarire mutumia ucio kila kia magani atiriri ni twina Muthuri twarieru na mamu wao ari muiru tondu we hana baba wao Muthuri kana kau koimire kahana mutumia ucio copyright ginya kana ajuragia muriugaga mukuite mwana wao tondu murieru na kana ni kai ka black she's a very beautiful girl etagwo Cindy athaka muno no kaire ta susu wow susu wao kana mutuo ka ona githe ihurira rekagwo mutigeregekire no ndine ihuriri ri ni kwena tumathina uguo tondu ginya kadeno ni onete mami ayukite gucera ikamwira atiriri ati kai utangithie muikare na Wanjiru hanini agia mwana ngamugira mami agecanduka akimenya ni mwana wakwa arate mami akimwira asa mundu ni akue murigo wake ite kuma hau akianjia mathina no ni kwari na mbara tondu o haria mamuoire Muranga kai tukuhotana ri ona andu matianjiukirie matianjiukirie ndi mwana munini no matianjiukirie tondu ni urarigwo uraregeka niki kwa mbere kwanyu uraimite utari undu uyi we muiretu ati arume no makwende muno tondu muiretu uria mwega
utari maundu iko ni guthuragwo atendo ariega no uthureke no kuria wathie ri ona we mwaka guo ri matino na wega waku hey koguo ri ngiika na mathina koguo muthuri ni anjirie kugia na mathina maingi muno ni ndu akuheo pressure ni athiaga uria imire kiroko ri arathiaga kawira ri athiaga akona ndo makamuria atiriri we no kurire sati ya rangi uyu ni kana ina thogithi cia rangi uyu kota korwo na mundu nyumba ikonio kindu kina gyo tikindu muthuri cio wikatia mutukanirwo avire una matukanagirwo agatukanirwo akeragwo ginyang'ania he muitu ngi mari ndugu nake mbere yakwa muitu so mari ndugu nake ri ni atoge ndugu nake ndahithire ni anjoire na kindu ara kumwira turiku na akimwira kuma wathie ri tonete mabururi mananja ruyo nwe ngoragwo nake nwe ngoragwo nake na gikigo ndu mwega toni akimuthere no andu o matigirwo nau no ria no uyu ne tutema matua makeje komu confuse ka foriko to an extent ote muthuri mwiritu sine oka Kenya muthuri ahuragirwo thimu nyumba akoiga makona na mwiritu uriku ucio kunio bandu rifata muthuri akeje gutukanirwo hau ri ajire infidelity akeje gutuka mundu wandu ati onde nanda ndimwendete uguo ndimugereire ndari enu ni ndinanda itoe kani kidari nakio ndasemanagia na andu mana koroma makinyenda magaturi heka demo yaturirie maruvara ikijuria ngai no ucio wagira nda toro ni arigirwo hau nani toro ndaiguaga anyingirete kinya ngoro toragirwo ni kio aranjuria ni kina ni ndi haria ndi na handu haria hagirire ni ndaiguaga anjerwo ngona ndoni ni wakwa ri ndona ata ndimwandikire twaria muthuri ucio hathithini kukatora ndi mutumia wene ni kiaranjira andu aria othe manakorwo ni marigirwo mahitũkwo nĩ ndeto icio atia no ngĩkĩmenya niĩ tondũ ndahika rĩ nĩ ndeumĩre tondũ niĩ nĩ matua ndatuĩte ti kũrĩa ndageragia makũrũgamĩrĩra mũciĩ nĩ ndarũgamĩtie na ngauga cica ciakwa ciĩ mbere no ona nĩ kũhĩtũka ndahĩtũkire amwe niĩ ngĩkĩhi tondũ na kana twagĩa andũ na ndagĩa mwana na nĩ na ũndũ ũngĩ no nĩ akĩingĩrĩrwo mũno na njĩra nyingĩ mũno agĩtuĩka mũndũ ona ndĩna ndarĩ ndararara nyũmba araraga nyumba maita maria manini ati agituika mundu ona na muria kuri aroke muri wa karema ati ginyira hindio ni hindiru ati mundu ake no gukenia ni gona waduta uhoro wa uriri so me was very much excited ndamenya horo wore ndaumenya wega na ndawenda view yes ndawenda tondu mbere ndiga wandira muga matinda gohoro woriri ukiaga kwenda niki wa mbere we mundu na we mumbe na gaide kiri undu ucio akirigwo ni kumenya amenyaga ni ati areka ni amenyaga ni gwakenia mundurume no kenia mutumia na nikio gire inyuere nyu murekirananagia kugu ni angenenya na ngake no gakena twikinya handu riu ndaragenia ni no onyonirie ni kana gukonia kunyua mai uria kamendaga riu weri kamuragia kai riu kariki gito ni ngiguire biu ni urenda gukena nake ha kirireki kamuri akanjira atu makiroka kanitha Sunday matienda maundu maingi matika maundu ta mau hindi uranjira oguo ri one kongo ni muriu na nini undu wori muna kunyiha na gutuika naive na ninginagira ngai ni kurigwo ndamuragia atiri ta makangiriraga kinya andu mahikanitie akajira we andu marathikanira matika maundu mau kumbe ni kuhona honire handu we ori ni yahonite ni muhonu no niere wina ngaragu ndina ngaragu ndaikarire na mathina mau ongiriraga ongimuragia no ni ndatuikire wa kwenda kuhoya ngai muno ngiria ngai atiriri mwathani kai ndirathire kundu kuria itagirire kai ndirathire kundu kuria gutari kuo he undu maimi twanjiraga mami njiraga atiriri ciro weiga we muthingu weiga we mwiritu mwega uri ugakuikia agakwe gitio ndagagwika uru nindaroga mara kigo kiriku kigo kiu una kukuria wa kukuria ndathie thina wikuo ni thina ngira ngai ndoragia ngai atiriri ngai ndacokire kinya guthikuria mami kawahenirie wakinjirire ndaiga wega ndi mwiritu muthingu ndikona uru kaigwa coka gwathia atia kinjira ciro ndendaga ukure we mwiritu mwega
mutino nduri mwene no kosemanira mutino no nduri mwene no wihoke Ngai tono Ngai atumire kwa ikundu kuriku mihoke gikira mami ndaiganira no ru mundu magithira magikira muno hindi mo gihoya Ngai ngimura atiriri muthuri umuthe ndone Ngai ndone he muthuri he kundu arathie na Ngai utange nyumburira ndiru ngora meira hinya wa mahoya Ngai utange nyumburira ndikamenya ndigithi muhuko wake ngamenya nikiekaga no mothe ni ngenda amenye no menye kai muga Ngai ndaugaga Ngai ni ajaririe Ngai ni akundumanira ndina kana kanini ga 6 weeks hindi oniere hindi onete ndirahona wega ndukiwe andu mathie kugia mwana ni makanika ko ndagitari mauka maria kanike wega biu koguo hindi yo ri ndukimukenia no leo kaga ira kanjira atiriri ihi no kono hani ni to ni muthuri wakwa ri no gwitikira getikira no onete kumenya ati nditute ni giteo ndiramuhe we ndirahe giteo no athira na mbere na mitugo riku mitugo miuru ya gukorwo ati no harakorwo na andu angi na hau niho ndokire kuriria Ngai anjira niki kirathi na mbere Ngai akingira Ngai mo ririo kanyonia ni ngakena Ngai andumeire mundu ko ndikaraga ri gutiari mai koguo he mundu warita ciana cia bara oka kundahira mai no ari mutheru oka kundahira mai ri akindahira mai oka ndamutiritaga wega muno tondu wa mbere ndi ngoro njega na ndi ngoro ya kuheana irio na maundu mega na Ngai ni andurete ndi muiritu wa gitio muiritu mutugi koguo kanga muhe ucuru angehehirwa ningehirwo ginya macuru ma mwana na njahe guku na ndu koguo ndamuraga ngamura ingira nyumba na me matingiragio nyumba ngamura ikara hau thi ginya nyita ginya mwana to nendete mwana muno akanyita ginya mwana koguo ni akenaga muno mundu cio muthenya mwana okiri akaropo kwa kanjuri atiriri Ngai tawakani ndiugaga na mutumia wa ngania ngimuria haiya tondu woigaga no ngigwa Ngai anjira he no ndorera gukwira no uhorere ngihorera ngimura woigaga no akijira muri tugi wa saruni hanari akwira matindaga nake na ni njugaga niwe mutumia wake ngimuria tago atia akinjira ngimura Ngai akindeithia kugia ugi ndi mutumuri muno Ngai akihe ugi akinjira horera ngimwira aja tamakati ucio ni nie na ngiri no ngitwara cote tata kira mwathani atiriri mwathani hote ni gukakuria ma ndoria wa mbere no gukanwo mwathani utanyitira ka ndeto ici ndiria cio koguo ndetuire ta hatari undu ndaigua na hatari undu njui ngimenya na ndiguciuria ngieterera nginya Ngai akanyitira ngira mwathani oguo weka ri no gugeka niguo menye uma tamaka Ngai uria emwihokeku ni mwega na nikio ndimwendete na ngoro yakwa yothe na nikio ndamuhira muturire wakwa na maundu makwa mothe to ni Ngai mwega na mwihokeku na Ngai wa kiriko tamaka andaimeire 6 weeks dina kana kunyito ngethaga kazi ni ka mwana ucio kaitu kari kanene kadware tuthie kliniki nako tugithie nako kliniki ngiriganirwo ni kukua dawa ya mwana tondu mwana nakundagio gatawa ku rugari ya kuheo icio cindano toikana guo gugikago riu ndathie kliniki ri ngirigana ngiuga no riu kugera haria ari tondu ni handu wira ina thiaga tauni o iyo niguo thie haria wira ini akoragwo ndimwira he mbia ngurenda ahe mbeca ngure ndawa ndathie ri tukirekia na mwana ngithie hari na ka distance kanene muno gigakinya haria rutagira wira haria kaunti-ini akoragwo koguo njukite guo wothe ni handu hena space kiraihu guo gigakinya hau ndanyonire no menau mena muiritu uria mekete atia mahemba ni iria atia ni ndiri na ngeke na 6 weeks njukite o ene Ngai amahingira maitho nginya ngikinya ho matianyonaga Ngai akimahinga no ria mahagũrirwo makinyona makirita makira mone kurekania makindora uguo ta igege marieri na ni ngimerorera uguo ndamerorera ri haki ciakwa cianjiraga atiriri Ngai mwathani ni mwana uyu ngũigĩrĩra haha thie biũ kana nĩ ngwĩka Ngai akĩnjĩra mwana nĩ waku njĩra mwathani ũyũ mwana ĩkũkondika gĩa kana kangĩ no gaka
Zoke ndige gikarumia riu wega mwiritu niguo andorire uguo anga hakiri gicoka akimwerekithia na akiura shwa akiura riu muthuri watigwo ahota nginya kundora ahota nginya kunjariria aradora uguo akija kujuria ni mukuria araje ngimauti kuria ndi sawa no kairitu gakari kanisi gaka kemura kagurire chips ariko ni sawa ni ngwendaga dawa ya urugari ona ndikurwira hau ngwendaga dawa ya urugari ngigurirwo dawa ngirondo kuria kindu ni aiwa ngiruti kindu ngigurirwo ndukwenda kimahiu ndikwenda kindu ni thengio ya mwana ngihinukira hwaini ndikimwetereire ta simba marara tondu ndiarĩrĩire hau no ndakinuka nyumba ndahingũrire yo nyumba kwĩgĩrĩra mwana ũguo ndarĩrire tondu ũguo harĩa mami anjĩrĩte atĩ ndehe gĩtĩo ndigekwo ũru nĩ mũndũ na kahe gĩtĩo kĩnene mũno ndoragia mothe gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo ndarĩrire mũno no ona ndarĩra mũno nderoraga ngauga atĩrĩrĩ tondu ndoĩkaine gwitũ ndĩrarĩra matahutĩkaga itũ matahutĩkaga rĩ airĩtu arĩa matendete maundu ma waganu ona hanini ri ndayumaga uguo wothe njoke njamania na maundu maya ngingeyuria mangimenya ndagire mundu unyumete gitio uri to ngithekererwo muno no ona nindeimire guthekererwo hindi yo ngikara okuo ona oka nitwaruire otibara ni ambere ya mutumia ni akanwa kimuro ngijiko uguo atia waririkana nginya onetere muhonu wega ni wanjuragia na ndirege ukijika uguo niki ngimwira ni wahitiria muno na ni wanjika uru muno no ndatigire tamaka no athire na mbere kari gwikiririo na cases nyingi ni kuma twinake tondu riu ndi wikari ama single mom mucoka ningi muke mutigane twatigane no njira yo tondu ningi wakinyete handu nginya ndigandika house girl no arioya nginya house girl no arioya na ndandika mwitu ringi mweri umwe uyu ngiakanjuria mwitu akajia kungeta ngamenya oi tikire nondo no ndaikari handu ngiona ukiura kurathie ri haru na hanika tahakira riu ngiona atiriri mwa riu ri wamenyire ni arakoma na ori ni umegukwira ana kengwire atumia ni meragwo ni mari sixth sense na icokete ikongerwo Holy Spirit ni very strong ni ndonaga tu hindi mwenda mukorire na muiritu andreire kana kau beke ngwambia thutha hanini ri kana kaure ndathire gukagea ri ndina ndari ni ndethire muiritu ngiaga ngiona mutumia uguo wari mukuru kungira no wari na kamwiri kanini ngimuhe wira ndamuhe wira nginya akiukagira nginya ngigia mwana no ndithite kugia mwana ri ni ndeigua kaundu gatari kega na mwitu tukiri nake nyumba ri tondu mutumia ri no ni kende mwito muiritu ngamuria atiriri no uhike ringi ni atumia ni maragia kwaragia ngamura no uhike no ende kuhika ringi akajira atiriri mimi nataka kitu kama hiyo yako ni ngarigo atiriri ni ate aroiga ni ate aramina mimi nataka kitu kama hiyo yako ningeciria atiriri hihi ne kirugamo akena muthuri hiyo ana toy mutungu ndacokire nigu ndimukiri ndira munini ndacokire kukuva muno atiriri kitu kama hiyo yako ni gani na ngomenya na atia tondu riri mwitu ndeima kugia mwana ndoka ri twakinya muthuri nginya nyumba ringi giakana gakairitu kega muno very beautiful girl kabere kana gakeri riu kabere ri tugeire no horo riu wajira ndamenyire atia kana mitugo ino areka kabere ni ngeire ndaya kairitu gakeri ndira kuri horo airitu kaka ndaya gakeri ri kairitu ri no hau gatagati hari kahi no ndo sese ndingo kuhedi acio kairitu gakari ndeima kugia ndoka ndeino kari muthuri akihe mihango akiuma ngecira atiriri ni ndo makigia mwana ele makoma tension no kwathi gucokeria ngatho rebe sufairi asoke okay thathi agikinya ndaroka ni ndio dikirugirwo ko takukiria ni tukanikitwo ndu yo na kumorere gukorwo kwi hinya koguo mundu maginya tari kwigaragaria
kucio ni ugagiro ta ithatu kana koi maga haraihu tumia maheo giteo tumia ni ndamwenda reke ngwire ayo kakindo thai nyanya ni no ko ikimuhingurira no kuhingura ni muiritu koguo ndaiguire ni kwa guthaguthwo na gikimenya ndingikiu ni kiuma mutu agikiuma kimuhingurira ndaikaraga ngigwa ni gwakirwo na ndaroka na thiini mundu ndarakinya no ni gwaki kirigo gwakirwo niki kamaka ngaiguaga ngicoka ngigua ngirwo uma thauti kinjira uma tamaka ngigaragario riri kahora kiuma ngikinya thi fatana ukinya thi tu ngirugama ngitembea ukahora towards kitchen gikora gasi niri muiritu ririkanaga koja gatorugite jahi na nyama na kamusere cia ukira kamumuciire ndakorire muiritu ndakira tena gwatinya marakoroga Nego thutha wake ri mundurume ti hakiri ni kuonana maona na kimwiri ndio ri niguo arakimukenia araruga njahi uguo njahi haha mbere riko-ini gasi-ini nake mundurume haha thutha na ndi nyumba iriku iyo ndoi ndarigirwo atia nguga ndarigirwo atia nguga ngikira uguo ngimarora uguo tamaka ndio no by the way you are sick ndi murwaru hindi we murwaru literally we murwaru ndi murwaru fio na ti hanini mutumia kwa murwaru fio tondu umenya ukoragwo thirite piu ni ndamoririe atia ndirutire ngui tondu andaruta ngui ndina kanwa ndwe kwiguthirwo ona ndahota kuruta ona kanwa kena mihomo ya kwaria muno na njugite mbuko uria mihomo igathira ndamoririe tiriri riu niki mureka makahoreire riu ndenyitire uguo riu niki mureka ndamenya ko na tumia ari angi ni hinya magiageire meke ngero inda muriu niki mureka kau kerekani ni hinya mwitu cio ngimwira tathi ugakome ndiri na bara uyu ngirandi kumwariria ngimatathi ugako kiehera githie gukoma ni ngicoka uriri kuma hau magenje kwira ngai ni njui ni ui ati kundu guku ndihinyiriirie muno no ruhare hakinya ona korona atia ngai mani ndagwitha uria ui nduta tondu we nini ndaremwo no urutire riu ariwe muritu rekera kwa kingi tamakadia murire ndeto icio o no muthi uri ndamuria ene ne kudaragira ciana na nduramuria ndikumuria nie niki ndatigire ngimenya ndikuria kindu wa mbere ndaurie tiriri mwitu ndamuria kada ruta fujoi niguhota kuma hau gethe muiritu uria ungi agoka ndaukora ria muiritu ayukora ria muiritu kogwa kaba gwika atia kaba uyu kiui kaba gwikira ati kaba tindu akumumenya ati kumwenda kaba gwikira tonani no mwega ri kaba gwiki ni wa mbere mundugire ho hone na ciana ciakwa ciake atia cirorwo toikarire nake tamaka andaire mwana mĩeri 6 utamuragia ndu na tinie ndamwirire athie tinie ndaimira kanwa gakumwira athie niwe wanjirire nyeguthie ngimwana guo wona ithie wega ngigiongi ucio nake akiderera mwana tukerera mwana ngimuria mwana kwarukeje guthie thukuru ngimuria muiritu ukinda guteithia atia akijira ni ire ngida undeithie ri no nyende gucoka cukuru atigire form 2 ngimura ndukamake kira tugwika tugutha thukuru o nearby ngimwethera Ruiru Girls ugathi ugathoma ugacoka hoino koko oguko gwakwa nie ni ngukurugamirira na toria na baba wanyu ntutithiria na baba no ngimwira we guku gwakwa urikaraga ta maindota maguta na indo na ki nie ni ndikuheaga na baba ntwatithania kinyotho me thukuru muiritu ari mwega muno ari mwembu agithoma na koguo ndamerira tiriri ni ndure rutagira no mwainuka uriko kahura nguo cia cukuru no karuga hau hangi ugathoma mawira mangi makiroko na manduri ni ndika ni ndirikaga tukierewana na muiritu tukirana muno na muiritu ucio ni guthoma na githoma aikire form 3 arwete 4 abiko nake ajio niguo menyere
nguma na hau nja ngacoka mwitu ndakire nyumba nake Muthuri ndagicokire nyumba ngekora eno ndarora muiritu ndwara ndamukorera kaundu ararora muiritu uriku mwitu egete mwena uyu nake mwena uria kaundu amurora ngirwo rimwe ngimuria atiriri niki warora uri ungi uguo akinjira atiriri he ni mutikiagaga bakuga arume tutingiaka ugo tukuga riu ri kai ukinjathira kuria ngukirora ona ti uguo ekunjira atiriri ehe ona ngumuria gatarere thaba maitho kumokira ngimuria atiriri ngimuria atiriri ni na ni mukaguo ri ni unjurite kuma kiroko ri ni unjura kandi thabita maitho ngiya kinjira kira ngukunyitira wega ngihorera ningi na ndiko na bara na ndiko ria muiritu undu quiet ngikirira ngugi bara ngire isama ui bara kuriro ni Ngai ni no muthi ono ngijikatia ona ndikona mahinda tondu murui bara ni munene Ngai mwene hinya riu ri mwathani bara rwitwo ni Ngai no nginye irikinyanire no nginya na ndikoragwo na shortcut no nginya ukamenyita ona kana guikara ri na wina Ngai no nginya hotana hoti ko na kwaririria kama kana nginya ngihotana gutiri kindu gata kwihoka Ngai ni ngira Ngai nyitira ringi ngira mwathani we no we uwi no hindi onda gite kuna ena to maundu areka tugo tutari twega tuingi ngimwira atiriri Muthuri uthiaga na kuja akarara akahuragirwo thimu ni ahikithie nyumba rimwe nginya message ni ndirona ngimuria atiriri ni haundu ingenda gukuria ni tamaka no nyende ugaruruke tondu Ngai aranjariria no nyende ugaruruke ni tamaka ni ndiru ndarutire ku ngimwenda kuhemia keno 2 years ni tamaka wacenjia na menya fiu ni wacenjia ni ndikaririkana maundu wanjikite ono omwe tukaije muturire ngi mweru na ngakwenda wendo wake wakiambiriria ni no ndamwira akijira nogo ndeke ngwire hare mekaire okire guthirira noho ndaimagarire ngithie to mihango ndunatu kastori ka mwiritu nyumba ni honde ni honde imagarire ngukora ndakora hara ngumunyitira ni honde imagarire ndaimagara ngithie ngicoka ri tacokire kindu themu uguo ngikora mwiritu ani arugire kwa it was on Saturday ngikiria no ngira mwitu ndenda tuikare nake muno haha sitting nyenda guthie kuria magikomaga athie ri niguo ngwire ka message kaingira kindu themu akiuga atiriri mwitu no kwenda kunjira good night twatokirite handu riu tari my daughter no kwenda kunjira good night na thimu akometo to ginya giuke na tondu ni ekwao kuguo na themu agikoma ndu ni etete ni muiritu wa wira riu agithie to no gutiri nikire mwana wa kurerwo muthia thukuru othe akikate aitoro ngigwa message yo ino ndungite mirore inde mwitu ateima ndarikia kuria wega gitoma message githi kura message ino nene igana atia igano kijira hihi ni ke ngwire mama Cindy ni ona tondu wa ngora ni Ngai wa guteithia ungore tondu ni ithe wa mwana Muthuri waku andaimire ngima bafu ekwenda kunyita ona ndimutheithire muno ndamura eterere ni auga ki twarie ati ekunjiraga atiriri ati ni nyendete tunyondo twakwa ni tunini tira ndamuria atiriri mama Cindy ukimwenda ri ithi ndahana gotani ithi rani ndigutwika take ingikegia mwana kana ugikenya ndogo uranyenda akirega mundu uriku na hindi akimera murango wa thutha akiuranja kuguo ona njire na kimana yoka kunjira riu muithega ndakanjire riu mwitu ndaingirire ri ndathoma ka message ndona nyandikire ri ngithie bedroom ngemwe kuhana atia niki ndagikora ona ndahota kunjira ni kurira muiritu akijira ona kukoretwo gukihanika riria ngoragwo ngihariria atuaga niki oroima okaga guthumburania akinyitanagia
na kijiraga ndoimbura no kunyigata na ndirikane ni nyumuthomithagia ona ni athirite no muritu wenema ni ndamuigurire tha muno ngimenya ihinda riakwa ni kinyu no ndikwaria ngukiroki to ni ndarwite bara nyingi ngina ndikurwa ringi nyireke horere tu Ngai na ndikwenda kurwa to ndarwa ino ndikwenda kwiyuriria ringi ke Ngai ukoria ngimwira atiriri koma ko kiundo ndaikeo ngigwa ngari yahura honi ngithi kuhingura gate kimuhingurira kingira ngira Ngai mbere ya kuma nyumba mwathani ni nduite bara no ino ndikurwa ringi baba reke ndathie kwaria ri kana hakwa gakundia mai kana okirie rurimi rwakwa rutikari ndagutha ndukareke ndwe bara no ringi ngithi ngimuhingurira wega muno ndamukorire ngenete uri utari weciria ni urekete ora mukorire ngenete ngimurahia hey kayo muthu akinyata ni atia hey ke tuiroi na tuo ngituya ngigeria kimuria kimona kwamba kule kana kwamba gwithamba no we ni guire guilty muno tondu reko expectaga tigwa kora eko nda mundu murakaru akora mundu ramuthekia tareke ngwire gutire kindu kiuru ta mutumia muhoreru mukenu utwaye kwirwira bara muhoreru tondu akugagirira makara ukamaka ndona adra guguta tagege yarire kama ndira kule kwenda gwithamba kana ukwenda kwamba kuria gwithamba sawa ni ajukire tene mundu ramwira ndi muhutu muno ndire mbere yaku no muthuri ndaikara mwena uyu ataimaga giti aikare mwena uria aikare andorete uguo to na to ngimuhiukira na kindu to ni atire kumaka kimenya uyu ma na nyake njuri ndarire mbokaga nemenyire uyu kana ni mwire ka ti mwire ka niki akikire irio andorete ngamuri aikari kira ndoro uguo ngamura kadina getu pio ngamura kadina kindu haho uguo akajira nduri no atidaga ndorete uguo we kinya ni twagithie gukoma agigiciria etia rights yake ri ndio ni guohoro okumbo ni ukumunegera rights yake oh my goodness kai we ubitwa atia kawi wa Ngai tareke igwire gutiri kindu kiega ta kindu giake ni Ngai ihiga ria Ngai ona ngithaka nario ndungirika undu ndamuririe haya oguo tu reke ngwire ona ndikumuheaga raundi imwe asa nye gukena tutige ndamuhira kimaka akinjuria atiriri Ngai akinjuria atiriri he tondu tuire ndida ndutitwa kinya hau kimwira atiriri ni ndurite nginyite toro niguo na turite nginyite toro ni we nduri no hinga punda turite nginyite second round kimwira hiyo ndio ngimwira riu kingwire torena kana night dress ngimwira ndi gugacokia but inside my heart how do ndairaga as far as de rugurwa roofs ciaku gukuhe rights ciakwa ta mutumia nginya ngoima murango uria ndukoima ugete ndakumite rights ciaku wi muthuri wakwa na ndwakorwo wina gitumi uge ati ndathire nja ni tondu wondu fulani ni tondu ati ni nie ndakumire ndukoiga uguo asa koguo ni ndamwirire ndukamake ona wabatara ringi unjite no ngukira no ni ndamenyaga nie ni ndiramenya ni nguthie no Ngai wajite mutumia ikaraga nake na njira iria njega na muthuri waku ndukana mumekire kiagirire tikio gigatuma nduke ni ndoima koguo ndamwira ritsi yake wega fiu muthuri ucio ndakomire ni ngirora mwena uria gagithingo na ngicunga na tigucunga njungite onani kenje nginya ta ndirangorota but ndikomete
no ni muthuri kinya okiraga auka kunjema uguo kana nitorogomete biu kana ndikomete tondu menya riu ni muhurie kindu gitagwo psychological torture yes murume o wothe kaga uguo angihitia ri oka na defense yake riu akoragwo agwetereire urimbuke nigetha we ahuthire defense yake no riu ndwagituika mwega muno kuo ni arakiria ageciria atiri mundu uyu he no ngero renda kungera riu we amakire piu ku okiraga kandoro uguo ni andora na ningi tu ndi ngorotete muno gakucia toro ringi na ndikomete kindu twene ndakomire utuko mugima kwa kinya ukindu thakenda ri kigwa magoro ibire ngoro ibire riu ngutumuka riu ni ngwaria Ngai ngiririkania Ngai gikam orimwe ngiririkania Ngai ni ngwirire ndukareke njurie kiuria na ndukareke ndiyuririe kanwa kau gakwa gakirie ringi na ndaguthaitha uri njitothi na asara ngithie mitha ndugatume ndiigue ringi ninguo ndikaigue ngoro yakwa nyimbu ndikorie ndwe ndacokire tondu ndakomire nginya thinasara na thinasara othe tu niguo ndaiguire tamaka uria thie mass ya kiroko tothia mass ya thae mutuko maithatu kiuma no mwiru ndetire tutiaretie wega ndenda tuge na kahinda gakwaragiana ondetire ciana ndetire mwiritu tukiuma tugithie mitha tukiuma ri niguo ndathire mutumia murata wakwa muno ngimwira tawo nyina wanju ngimanyina wanju ihinda riakwa ni riakinya ria guthii na hatiri undu ungi riu ni nguthii tondu ria kinya ri ni unjethei wima ntukuona hu ndi ndeteire nginya manira na andu tukitukeragia na mwiritu wakwa nikimuhoya rugano na rwari rungu ndaragiria wega uria gwakiri uria kwenda kunyitwo na ni kaundu gecokirete mahinda maingi kikimwira ndugakimake na tondu he kana gaka gukwirite ndari nako kahii gakuite Ngai wa ciama Ngai munene ndagia Airitu ri ndaikarire kanina miaka ta ino wakaje guthi cukuru ringi gia ndege ndaya kahi ndaya ndwaririe muno na ndeo ndarora muno guo ri ndathia kwi mandagitari nginya magathomaga mabuku tondu marigiro nike kirakingia na mie henda waitange heo dose ni undu wake wadeno takiundu take malaria ngathondeko malaria matirathira ai ni ndirikanaga niguo hone ndaririkanirie Ngai kaundu mbeu ya Ngai gucokagio haria he Ngai ni ndaga muri recognize na njira nene akinjira atiriri ngimwira atiriri Ngai wakwa he undu njui na ni njui atiriri ati mwana witu ndamwitaga mwana witu ndungu witu ni arakuire na riria akuire ri kana kanyu riu mwana witu my brother na riria akuire ri ni ruo ruria mami witu agerire ndukamutunye mwana ungi riu ni ndarwarite ndukamutunye mwana ungi tondu amutunye mwana ungi onake no gukua ruo egugikua ndaguthaitha ni undu wa mami witu he kahinda kangi uguo ni gunyerete mami witu ndukareke mami witu akue ni kuguthaigutha ringi ria mwana ndera Ngai uguo tamaka muthenya uyu ungi ndarokire kwikira maundu mothe honete Ngai ni akuhonia Ngai ahonia hau niho ndamenyeire the power of prayer ati ungihoera murwaru no ahone ona ungihoera murwaru no ahone Ngai agerire akugerega njira utari warwara Ngai agakuhonia ndungihonia mundu wa mbere ngambe ngwire uguo Ngai no nginya akuonie na example na muno yaku we ukarwara ukarigane nako umenye tu ni Ngai we mwene wa kuhonia niguo uhote ko ugie confidence ya ko mundu ungi no ahone mundu ungi ukimuhoera nduracoka na thutha asa ni uramenya ni akuhona ngihona ndeyo ngikimirera ngigia kana kauri kumbe ndiramenya ni bara ndiraruithia ingi ndungatano ya Ngai mwana ucio ria ndamuciarire ngimuciara wega muno mwana wari muthaka ngugi beroragirwo tuya surprise etagwo ngugi
tawe etagwo Ngugi tawe kugo we na maritwa meri makwa mena hinya muno Ngugi my son wakuire Karanja my father Ngugi wakwa ni ndamurerire ni thibitari mwana wakwa no wagitagwo ni manas kiriniki ni wathomithagio nake mwana tararoreka ni uthakara mwana no kuonga tu na rongerera kiro ndutige mwana ni ndutige stage ya ngari conductor mari moru muno no manyoraga makajeta mama Brownie kuja kethero nginya ngari na ngaingira mwana wari na kiundu kingito ini kirigo kiega take wakurite wega muno ni nduga ni gucererwo ni tondu arekete mwana munene ni gucererwo ni gutembea ndacereirwo ni ona mwana ucio wakwa rina rikirie kuhuruka ri andu itura niwo manjiraga ru atumia matingenjerire mwana ucio mwe ona manjirire akua ati matura meragwo ni athuri ago tiriri kamutakita kurara mwana ta mutumia uyu mwana uroneka ni mwana ebere ya andu tondu mwana wari na favor na muthaka na afia mwana muthaka muno mwana ucio reke ngwire tuikaranga akine ni ajire guthuburo ni mwiri mwana ucio agikwa agire mathina itagikwa ni mariko mwana ucio akwa agwaga agatharaga kagwa thi ni thibitari ni ndacora Kinyata ni ndakoma kuma mwaka na nuthu ndakoma Kinyata njitaritwa tondu na ndimenye thiri ni ndi twi Kinyata mwana twaka kinya mwana akahona toinoka akarwara that's a spiritual battle but ndiamenyaga na no gukiraga mwiroreri hatiriri ungikarwara murimu oro wothe na murimu ucio ko ni uranyua dawa na ndurahona then that's a spiritual battle. It's a spiritual battle. No nikyo tugitaragiria ndu tondu twina heo nayo ya kumenya na mutige gukararagia twamwira tondu ndu tugerete tukaba tugeka mahitia tukorwo ni ciana citu it's very painful kuona mundu kiagikua na kiona uru undu ingihota guteithia na ukarega guthikiriria na ni undu ngeretio naguo ni mwana wakwa agakua no ndokaguteithio katharau ithu ndukie kuria ungoraga andu moka na mirimu ni mokaga mirimu imwiri no ege mundu ona yukanire ngai ahe kwaruga rwaku ukinjira ni kuraigua niki tondu ni tutihonagia o mwiri tu ni tuhonagia meciria na ngoro tondu mirimu mingi ndu mararwara Ngugi maita maingi ti mere yo mirwaru muno mind na ngoro ni cio ndwaru no ndungi spiritual mirimu ya gwikirio mundu ngerega kungora ngimuthondeka akiheruga no ayirete dawa cia ngoro. She is a doctor by the way na ni dagitari mokari ngimuria urwarite ku akinjira aguraga dawa cia ngoro ngimuria tiriri tondu wi murwaru ngoro ri baba wanyu ri akwira ni thina uriku akinjira no ngoro inake guka wanyu no ngoro ina ciana ciaku nacio ri ngimwana murimu ucio ri ni no nyitegia ciana ciaku kinja ukirikana gakwa karo kitakajira ni karaigwa maundu tamana ndiraigua ngimwira tondu uyu ti murimu ni kiundu muikiirio kia family na tondu ndige gutwara nie guita thakame ngi tondu ya Yesu Kristo ni njiganu ri ni ukwenda tuhoe tondu ndamuri gwanjire andorire na ni athuri maikaimokanwo ni arito muno ni muthuri muthiangu ni andorire gwakinjira ni maundu mothe wanjira ni mama no tuharirie iruga riake tuko twinake tuteithanie horo riku tondu ni ndamwirire undu ucio Ngai ni aninaga na andu aria ahete authority aria magerete undu-ini uriku ni amaheaga authority ya kuhota kunina tondu Ngai ha undu umwe ekaga mwega muno ndagi ni thina waku atahete kihonia kiaguo ucio undu umwe wa mbere hindi ria turamworia tukamwira ati hena bare ra ruithio spiritual ni tondu Ngai nakoretwo anyonetie ngukuhoera atia na ngukwira wike atia niguo uteithike na no mahoya tu atire kindu kingi gutire mburi turoka guthinja atire mburi ni mahoya twite Jesu nginyoke kindu tondu niokaga na ageka Ngugi mwana wakwa ni akirwarire uguo na arwara uguo mwana wakwa acokire kindu kingi kimukora hindi mwe
ndena tukomete ruru cio no athite gukinya ugathie ruga kana ati mono ntarita hojo hete ingetire kumagara guthie kuruta wira handu ri akagwa no ni kihokire na muno ndio koimaha hau no ndirire Ngai hindi mwe Ngai najukiririo tuku gwitha thita cio tuku tondu hara tokoma gitareni akwa bedroom ndegete gitanda hau kianda to ti mwana nginya ngikoma kundu utari no nginya kome handu hari ore ni gwikaro kimurungeta kimungetagia ndio Muthuri akomete biu Ngai akinjira ni arenda twaria ngimwira ni twaria Ngai akinjira atiriri we ri ngimwira Mwathani ndekorire ngimwira Mwathani ni waheire mwana uyu tondokete kumurora ni waheire mwana uyu no waheire mwana uyu na wendo muingi biu na ngikena na Mwathani ndaguthaitha undu umwe tu kungikorwo mwana uyu ni uwe ni akangenia na gukenie we iguru no nake mwene kanara muturire wake kuma umuthi udakana rware no korwo mwana uyu guturira thina uyu tondu ni aheraga onake we mwene Mwathani ni ndamukirire kiheo na ngatho ona ni ndagucokeria na ngatho miario iri mahe mundu hana atia sire mundu urwarire mundu ukinyite muthia no wari ona muhoko na Ngai tu na Ngai ngugi ndangikuhuthira uturora kinya mwico kamenya gutire mundu ungi ungiendeithia tiga Ngai hau no hahuthagirira mundu ngugi gicoka ni kundeithia Ngai no kuhera ngihera atagikone Ngai ugutumite Ngai ndaga andu the makweherera utigwo ati hatire mundu ungi tiga we na mandiko miga akoro ateguthangania akore utai na ngoro njatukanu na ngoro yo niguo ambe kuingira ni kumiheja ndaheja kona mirimu ngaheja na kumenwo cukuru ngaheja na kwaka muthomere mwega ngaheja na kurorerwo ni mwana tondu Ngai ndendaga ngoro icio ngima endaga icio hehenjeku tondu ona wika mundu ucio raigwa ni rejected uraturira tha ici raigwa ni ameneto ena acio ni Ngai arenda Ngai ni we aretha na ndakuhejaga tondu gukumena tondu ni akwendete tondu gahe undu umwe Ngai oigire ati akuwi utureigira nda ya nyukwa ni kuga atiriri to ni mubango wakwa ri nikio ngerageria maundu maya marito muno gutiri kindu ngenagira Ngai ta moritu mau umuthi uyu ngenagira Ngai ngamwira yes God tondu ni wekire wega tondu ndingire thahabu yo wanduire tondu kire wanduire ri ni kindu kia magegania ni ngugi ni andu ingi muno hoire makahona mirimu minene ni andu ingi muno hoire makagia ciana mataragiaga na tini ndetuire ni tondu Ngai atangithi ngamuhaire ru ngoro yakwa yo heje kuguo akimetura ringi niguo meturire ri nduikage ndainterotho ri ndakuhoera ri ngugi kire kirakugia igathira ruru ruthario tondu ruthario ni ruri graces kinya mbengwire andu mana njira na ndirenda no didangi merohoro afinzensia njikarire giti giki ni ukumera Vincentia ni ri gwokire already jitetwo ni Ngai no Catholic iria turite hau kabereri gutekora ka Vincentia ni ri ni mukioi gutiari roho ithe we ndui ni njui ona umuthi uyu ni kuri maigaga gutire ona ndiku kanitha icio ndingiro kama njuge roho iga tondu gutire gwakinyaniria undu ucio wako kinya undu riku undu ucio no gutiagiririe Ngai anya ndi mugatoreki uguo ni akunjita na he roho wake nie Ngai anjitire na akihe roho wake ndikanithini wa gatoreki ati tukirathima mugate haria mbere fatira kirathima mugate au cenjie utuike mwiri wa Kristo ni handu hakuona mugate Yesu agoka ariwe ngakeinaina ni kumaka na utire mundu ngiorona atia ni twariganagia na my sisters tondu ni twendete guikara hamwe muno ginya kanitha he makaja kugatire taro yuri areka mahugatire no gatire tukanitha twa ngoma bitiro tia kawai tondu matire muno nduriku ayo and I understand them 100% tondu matire mo you need to understand them yes tondu matire mona ni mama akinjaririra hi makuga areka te muguruki niguo no ni ngagatiriri ni tondu ni tinire ndorire Ngai atire ndiku Mwathani nwanyonia maundu maya ono nje kuhe roho ngotwara ku goko ndingirutira
Niki mna maundu ma ndemwe na makanisa ma Pentecostal ni na nigunyirite maito Maria ri gutiga maito Maria athie ku niki mwana nie ndire kundu ndirathie akijira ndira kuheaga uthie kundu riu turania nake ndai kanitha ndira kuheaga uthie kundu ndirakuheire wi ku niguo onacio mekuaga toreki ari angi mamenye roho wekuo na ni heanaga ni kuri kwaria na thiomi na ni kuri discernment na ni kuri maundu mothe ma Holy Spirit maraheanaga gifts fruits charity meheanaga ciothe tondu niwe uheanaga na heaga uria kwenda ni twacithomaga muno no tuthomaga kanitha no tutionagia uhoro wa gucihuthe riu after that ni ndoragia mwathani ni ngwika atia ta makabu that ni Vincent ni mokire ni ndakenire ati kundu ndirathie ngaiganira ni ndakenire muno Vincent ni ri twambiriirie hindi iria twaturagia maruka goto iguru ni ona ndiakioe wega no ndekuria ngituria maruka goto iguru na ni ndagire na umiriru munene muno wa kwenda Kristo na ona Kristo we mwene akinyenda na njira nene muno tondu ni Vincent ndathira itari mwe ndathira ndi mucerere rita kwa mbere kuingira ku ndari mucerere kindu thithano ugu ngikora ku ndu mararira marira hogirigwo eniki giki kaitoka kuningi ngiuria Ngai ni ndaka wika taya niki tondu ni ha mbere ha undu mwe njui ni nyendete kumenya maundu nie mwene itekwirwo akijira atiriri ni tondu uma mucerere hindi yo ngigoka tene ndigire mugambo wa njira hindi yo ngireke nguire ndakinyire tene ndari amange giti kia mbere kia gatatu hau niguo njigue wega kindu iki ndu maraigua makarira oguo na makaruta roho niki giki gigithikiria muno twathiaga thiku inya kuguo thiku ya keriri niguo marekagira Holy Spirit aruta wira thiini witu niereke nguire ngugi tukihoya uguo tutikihigite maitho ni ndeiguire itari guku na kundu kuu ndari ni anga no nyende gucoka ringi Ngai kwari kwega iguthaka Ngai guthaka no re kwari guthaka ri ngiona Yesu oka tamaka oka aikurukite guo na itu nari na nguo ndune ayuka aikurukite guo na itu kahora no ndio ndihigite mai agiuka thutha wake ri na niguo umenye ni weri ni ndaiguire kwerwo tirire ni mabatha maria marahoya haria mbere ati he is now here with us tondu twetete Yesu we call the name of Jesus tukimwita guo ri tamaka ngigwa mauga he is now here with us ahindio ndamwo ngimenya ti kuruka ngurukite ni yeye ni akinya thutha wake ri uyu maito Maria okana njata miena na araika maikarite ugo mena a white kai mathakai athakataki maito Maria na nguo yake ya blue na kile gikuruka na itu kahora yewe githira thutha woguo ri Sacred Heart of Jesus yokire iririmbukite mwaki wakana guguo ni wakora kundu kariku ni kuku kugicoka gwikihorero tukirikia he Father Martin niwe waririe maundu maria mahanika hindi yo akiruga makiuga atiriri andu mahigurie maitho ecoka kiuga no ambai muhingie maitho ringi kwikora he mundu wona Jesus Christ ikurukita na nguo ndune ai mututha ni maito Maria ni mututha ni Sacred Heart of Jesus ya kanitha rurire mbere na muno oi guoko iguru ndio ndaiguaga ta titana igura auga nyukuoya ngioya ndigagire kuoya force ya Ngai ni nditu ngioya ndoyari akindora uguo na ngicoka ngirora mwena uri ungi he handi kwagayanagio mwena wa clergy andu aya ma catechist ma sister mokire ma father mokire he mwena wao maigagwo matitukanaga na andu aya angi maikaraga mwena wao ni maitho makwa mari mambere kurora kana acio ni mona tondu he undu mwe ndeciragia na ndoi ati gutiri mundu ngiamba kuona atari father atari sister kana catechist mundu kuriria haria ha clergy niguo ndairaga no Yesu ni anyonirie undu umwe na Ngai akinjira ati ngiamba kurora ngiona hati no mwe waite guoko no ti kugatietikia akinjira gwenda gukuonia atiriri
onawe ohana uguo hana ri no nguhuthire na no ngwinde orania kuriwe ti aria muonaga timena mataitu agamena meretwo onawe hari oriri no ngutue kindu giakwa na no ngwiyonithie nie Father Martin andorire uguo na kieha ngirigwo kaya kigeni ngikieha akinjira God loves you so much ngiheke na Ngai nyendete na akinjira Ngai he undu oiga guzi hage moyo moko tondu augire tiriri kije oiga ni amu transform ni amutua kindu giake kuma ndagika iriku kuma ndagika ino no agitwira tiriri na Ngai auga ni amwendete muno no ni ngumwira undu umwe ati mumenye ati njira yake ti huthu ni mugubatara kuhoya muno tondu njira ciake ti huthu mumenye uria mugwe mumenye uria mugwika riu ri Ngai no akuhuthire uri ohana ndamataga wiu na ndamataga ugeta itu ona winguge wa karanja ni anjitire wa njiro wa karanja tondu ni anjui na maritwa riu ministry Ngai ni akwete ministry nyingi na ndahe ministry ke ngwire ri undu wa mbere ndi kararagia ni gundi ronda transform kije kuona Ngai nie atia ndafosirwo kurumirira mabatha maya muno nigetha riri tondu ona menta ona nditandire menya na kimarumirira muno nginya hindi ria ndathire kwi Father Vincentian Fathers ndimwendete muno Father Anthony Father Biju Father Martin Father Joseph Wedatu inyuothe ndimwendete pio tondu ni munyonetie njira na mugatuma kira githini wakwa kiumururuke na kioneke wega mukandeithia na muno Father Biju na twanteranirwo ndorino muno tondu Father Biju ora niwe wanjirire ndigakue ngoro ya guthie ngihoyagira andu ni ahingurira tondu ministry ya waheo ni iriku ni mwathani ni ministry ya mwathani ndahe ministry cia riri Ngai iri ajitire ri o this process ni no ri niguturio maguta ndi toro ngomete na ngarigwo ni ki giki ngirwo tiriri ngiumirwo ngirwo tiriri ndagutiria maguta uthiage na nginio muti wa guthie na guta Musa uthiage kuria gothe ndagutuma na ngiuria mwathani tiriri Ngai ndimenyekaga atia ndi wa ma na niguo maheni maingihire akinjira nie mwene ngoka gwikire ruri kuria guthie uri thiaga ni uri menyekaga na ni uri endekaga ngikimwira ni wira uriku niere ngirwo mirimo ni uri hoyagire kahona andu aria muritwo ni mwihoko othe ni mahaya mwihoko andu aria mugaga matigigia ciana ni uri mateithagia makagia ciana ukamahoera makagia ciana andu aria othe micii yuranitwo ni uri mecokithanagia tondu nikio wakwa woraga niguo na ni menye gucokithania ene gicoka ngiro ati ni ari nyonagia maundu maria maroka ona matari makinyu nie gwituna ndanera mamingania ni egukua akora tari ithiro akajuya uri rirwo nunga mwana ngai akajuya arakwirire ku to menye ukwira andu ni Ngai mona atari ithako riko tondu ni kwa ihurire ithako guku ithako rikiyura no nderire Ngai tu niguo menye Ngai ni athurire he undu mwekire nie ngugituriganagia na ndu nginya ngari-ini mundu na ndimuritie no ndu no kumugeithia ndamugeithia akaja kuhe ng'ano ciake akaja kunjira maundu maya hitukire maundu maya na ndimuritie akaja kunjira nona ngakora hangi handu makaja kunjira maundu mao na ringi tukiri na ndugu tukiaria tare gutereta ngera maundu mau aca kuihurira thimu kunjira unono wanjirire ri akiriguo kwahanikire na ringi ndiririkana tondu ni njira ya andu aingi muno nona Ngai akienda utuike kindu ni agutuaga kugenie Ngai ni hete uhoti munene muno na neke ngwire ciama icio ndanakorwo ngathie kundu ngatuo ngona ciana nyingi muturire no ngari ni ciaki ndia kundu function ngetha ciana ngari nacio ngacihe sweet can atia kumbe ngenda thia handu he ciana my sister ngimwani ndona ciana kinjira Ngai ni akioi ni ndioi ni matio maundu mau makwa ndacokire kuigua hena interview kwa kundu thukuru ya matroni ndire wira ngithie ndathie kuu ri nigatene ndathie kuu ri ni kira ndekirwo ndathire ngirurure ha ciana ndawa
ni ciana ngĩcihe ndawa rĩ ngĩona Kaitu kamũheaga ndawa nĩ tire nginya na ribo kĩnje kuria Ngai Kaitu kandĩkaheaga ndawa ici nĩ ciake Muthuri akĩnjĩra rĩmwe nĩ HIV na nĩguo nginya ndierĩtwo kwari kwa ma sister na matiranjĩra ikimenya no wega no ko nĩ gũkĩhithĩra mwana ndakĩmenye kikira mwana reke ngwĩre ngeje kũmũhoera thiri-inĩ ũndũ atoĩ no ndarĩte Ngai atĩrĩrĩ mwathani thukuru ndaingĩra hĩndĩ ya wĩra wakwa ũgathira ngoima niĩ ndĩthiĩre kana hakarĩ nĩje ũkahoera rĩ nĩ maũndũ mangĩ ona mũrimũ ta mũkingo no wĩkĩrio nĩ ndĩmonaga maũndũ mangĩ tarĩ magegania ndũikagĩria atĩ gũikĩria ũguo kĩmũkingo gĩgoka ũcemithanagia na ũgacemithania na andũ arĩa menaguo nĩgetha makũgwatie koguo rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ wa form 1 rĩrĩa kũmũhoera rĩ kĩarĩ kĩũndũ spiritual no bara kĩanjia mwana ũyũ thikũ ya gatatu ngĩmũhoyagĩra rĩ anjirie kugĩrĩria mbu nĩ gwenda kugĩrĩria bare ngĩenda kũmũria nĩ kĩĩ no ndĩrenda na ndĩrenda kũmwĩra akĩrehwo hĩndĩ ĩmwe o hĩndĩ ĩngĩra bafu gwĩthamba kĩigua kwĩna mbu yakĩra wĩta mũtumia rĩ niĩ no t-shirt ndaharũkire ta ũguo ngĩthinĩkĩra ha ngiuma yarĩ cukuru ya girls ngiuma kũra mũitũ nĩkĩeka ngĩkĩrĩkia mahingũrĩra ndomu gĩkĩmana maingĩrie mwana maikĩnjĩra ĩ no mwana ũcio aikara kũu ndomu nĩguo akorwo arikava rĩu ndathiaga kũmũranga mũtwarĩra irio ngĩmwĩra niĩ no nyende ũnjĩre ũndũ ũmwe nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ akũndeithia gũgũteithia ũrĩa ũngĩteithĩka na Ngai nĩ njũĩ nĩ wĩka ũndũ mũnene igũrũ rĩaku ngĩmwĩra ndũkanyare ta matũroni nginya ta mamu wanyu mwana ndanjarĩirie anjirie kũrĩra agĩcoka piro-inĩ akĩndutĩra marũa ngĩthoma marũa mau ndathoma rĩ andĩkĩte life history yake ngĩrigwo nĩ ndeto irĩkũ ici akĩnjĩa kũnjĩra ũrĩa akĩandĩka hau atĩ ũrĩa amenyire nĩ mũrwaru nĩ anyuaga ndawa 10 years atĩ akĩrĩa ndagĩtarĩ nĩ kĩgĩja kĩmwe hĩndĩ wakinya anga 12 years nĩgakũra thĩna waku tĩrĩa thire kũ ndagĩtarĩ akĩmwĩra na ukimwi rĩu nĩ marũa ndĩrathoma marandĩkĩte na ndamĩrĩra na ukimwi rĩ ngĩmenya my brother na my father matirĩ na mũrimũ ũyũ no nyitwo na mami nĩtwo na mũrimũ ũrĩkũ tena mũrimũ ũyũ wanyita atĩ ngĩũria nĩkĩ no ndaririkana atĩ mami nĩ okaga aurĩ baba kũrĩa oima akamũgũtha cuba ya soda mũtwe thakame ĩkaminjũka rĩ ngĩmenya na mami warehire mũrimũ ũrĩkũ akĩandĩka ũrĩa amenete nyi tondũ warehire mũrimũ ũrĩkũ na mũrimũ-inĩ ũyũ naguo agĩire mwana ũrĩkũ mũrimũ mwana ũyũ rĩu akauga atĩrĩrĩ ũrĩa thũire nyina ngĩũria mwathani marũa maya ndagĩthoma ngũteithia atĩa tondũ no nginya ũkĩndeithia ũrĩa ngũteithia Ngai akĩnjĩra thiĩ na mbere na kũhoya ngĩmwĩra reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere Ngai akĩnjĩra ũndũ wa mbere you have to forgive your mother Ngũgĩ mĩrimũ ĩgĩre na andũ gũkũ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte magĩe unforgiveness andũ kwaga kuohera waga kuohera ta makamĩrimũ no ĩgũgũkora nona mĩrimũ wa cancer mĩrimũ ya mĩnene HIV anga mĩrimũ ĩrĩkũ andũ mũgaga mĩnene mĩnene ta thuthuria ngoro yaku kwaga kuohera Ngai nĩ andũ aingĩ mũno hoire nĩ kwaga wohanĩri magĩa wohanĩri mũrimũ na gũthira ũthiraga gũtirĩ kĩndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩohera ona korwo kĩhana atĩa tondũ mĩrimũ ĩyo yũkaga wake up call kana ũhote kuohera atĩrĩrĩ Yesu akuire nĩkĩ nĩ ũndũ witũ nĩtiguo ageria maũndũ mahana atĩa maritũ acokire kuga atĩ harĩa mũtharaba-inĩ mothe nĩ mathira forgive them father for they don't know what they are doing tondũ matiũĩ kĩrĩa mareka nĩkĩ kĩu ũtangĩohanĩra nĩkĩ andũ aingĩ marĩorĩte nĩkĩ andũ aingĩ mena thĩna nĩkĩ andũ aingĩ mũtũrĩre marathiĩ circles kwaga kuohera nĩ ona ingĩenda rĩrĩ no nyende tũke mũthenya ũngĩ twarie ũhoro rĩrĩ why nĩkĩ kĩratũma andũ aya ngĩenda twarie maũndũ marĩa nĩnjũ roho wa Ngai nĩ gũthiĩ gũteithia nĩgetha tũhote gũ-package ũhoro ũcio mĩrimũ ĩno yumaga kũ tũngĩhota kũmĩhoera atĩa nĩgetha ĩtuĩke ya gũthira na tũngĩhota atĩa kũ-include Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ me mothe nĩgetha tũhote kũhũrana na ũcio na ũndũ wa gatano rĩ ũrĩa tũngĩhota kũ-dedicate mũtũrĩre witũ harĩ mahoya na kũmatha Ngai rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ ministry yaku nĩ kũhoera andũ niĩ ministry yakwa nĩ kũhoera andũ nĩ ũkũmetia kĩndũ niĩ ndimetagia tondũ niĩ kĩngwĩra tondũ menyeru kĩrĩa rĩu no meci atĩ nĩ ithũkũma twĩ haha no ti kĩndũ tondũ wa mbere haika ndĩmwĩre ũndũ ũmwe kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha atĩrĩrĩ njĩraga kũruta magũrũ haha
Gathi bũrũri wa nja. I went to Canada. Gĩthiĩ gũcera. Gĩtũ ngacere, gathi ngacera. Ũkinya kũu rĩ. Gĩtwarwo nĩ mũtumia twarĩ nake tũgacerere friend. O friend ni ndikĩmũĩ ngiumire gũkũ. Tũthiĩ kũmũcerera rĩ, tũkĩrĩa tũkinya twĩkenanĩra ta Kenyans. No after that rĩ, kĩnja kũhe ũhoro wake. Ngĩmũria atĩrĩrĩ we, nĩwethete kana ihinda inene na ndonete? Akĩnjĩra wamenya atĩa? Ngĩmwĩra ndigĩaga kũmenya. Rĩu tũnonaga twathekete mũno mbere ngĩmwĩra ti ithako rĩa tuma na rĩu ithako nĩ rĩathira. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũgĩa mwana? Nĩ ngwenda. Kĩra ũthario rwakwa. Na Biblia ndamwĩtirie. Tũgĩthoma maandĩko na ngĩmwĩra gũtikĩra ngũhoere. Akĩnjĩra ihoera. Ngĩmũhoera. Ngĩmwĩra mũthenya ta ũyũ nĩ ngacoka haha nyite kana na twĩre Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩwetĩkia. Na ngĩkĩmwa maũndũ marĩa Ngai auga eke. Ngai nĩendaga mũndũ ũraobĩ. Mũndũ ũraobĩ Ngai nĩamwendete mũno tondũ Ngai nĩaugaga ĩkona rĩu nĩ rĩhirĩo rĩhaga. Tondũ he maũndũ ũkwĩrwo tige na he maũndũ ũkwĩrwo wĩke. Na maũndũ makwĩrwo wĩke ti kwĩrwo rehe mbeca. Maũndũ makwĩrwo wĩke nĩ kwĩrwo tiga mũcene. Kanua tiga. Tiga waganu. Tiga kana thiaga kanitha kana ikaraga na njĩra cia Ngai. Kana wĩrwo uge. Hoyaga ihinda rĩigana ũna. Ugamitha cigana ũna. Ugamitha cigana ũna. Maũndũ marĩa Ngai endaga wathĩke. Ndamwĩra nĩathĩkire. Niĩ na ngĩgĩcokera Kenya. No bado mũirĩtu ũngĩ ndahoyagĩra rĩ. Rĩrĩa gũkũ rĩ. Ndĩkũu nderirwo nĩ mũgambo. Etagwo Wini, ngĩrwo Wini is pregnant. Niĩ ndacokire Kenya ndahũrĩre thimũ. Ngĩmwĩra Wini kũhana atĩa Congratulations. Ngĩmwĩra kũhana atĩa ũcio ũngĩ. Akĩnjĩra kũramenya kĩmwandĩkio nĩkĩ? Kĩya kĩnjĩrire akĩnjĩra nĩguo. Ngĩmwĩra kana kaũrĩa kuma kahana na nĩ kairĩtu. Niĩ ngĩgĩa njĩraga gender ũrĩa gũciara. To mwana tu nginya gender. Ĩrĩa gũciara. Ona mũtumia ũcio ndamwĩrire ũcio wa Canada. Ngĩmwĩra kũgĩa kana gakahĩ na Ngai nĩagũkũrathima. Niĩ ngĩcoka Kenya ngĩikara na Ngai akĩnjĩra etagwo Joyce. Akĩnjĩra Joyce is pregnant. Ngai akĩnjĩra ndĩgũkũ. Ũkĩmũhũrĩra? Ona ndiamũhũrĩire. I happened ningĩ gũcoka rĩngĩ. Ndacoka rĩ ngĩũria madam ũtwarĩ nake atĩrĩrĩ Joyce nĩagĩire nda? Akĩhitha. Ta makoro rahitha. Ngai akanjĩra nĩoĩ no kũhania kũhenia. Ngai akoragwo ahana ũguo. Ndihithagwo maũndũ tondũ rahitha nĩ haku. Cause I know. Akĩnjĩra nĩaramenya. Nĩ mwitũ twacokire gwĩka atĩa? Nĩ wacokire kwĩrehe. Ndakinyĩte ha. Kimara mumagire kũnjĩra nĩkĩ? Hihi nĩ mũĩ kĩrĩa kĩngĩ Ngai augĩte njĩke anyita nda. Nĩ mũkĩreka gũkĩnjĩra nĩkĩ? Kana no ngĩkĩ? No hĩndĩ we nĩ ũĩ. Niĩ nĩ njũĩ. No ndiatiganĩra nao tondũ ndĩramenya no kũhenia. Joyce nĩagĩthire kũgĩa mwana thibitarĩ na agĩgĩthiĩ. Mwana akĩgĩa. Mwana nĩaregete kuma arĩ nda akamũthumbũra mũno. Kwa bocirwo ningĩ hũrĩrwo thimũ. Joyce kĩkĩ ngĩmera inyanya gĩkinya mwana gũkorwo ha. Joyce akĩgĩa mwana thaa icio. Akĩgĩa kahĩ oka ndamwĩrire. Ni Joyce ũcio ndiramũhenia ndĩmwĩre atĩ ekĩndwo aheire ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩona thimũ ya kũngeithia ndahũragĩra. And I'm not complaining. Tũrenda community rĩrĩ. Ndũrutagwo na mbeca nĩguo ũheo. Tondũ niĩ Ngai ũrĩa angĩnjĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota. Ta mahangũgĩ no ngenda kwa mũtũrĩre wakwa ndũngĩhota. Wĩna mwene. Na Ngai ũcio ũnyendete. Gũtirĩ kĩndũ kangĩhetwo indo ciothe nĩ ciake. Ngari njega. Ona mũthuri mwega. Ona mũciĩ mwega. Mĩgũnda na maũndũ mega. No yo ngĩhe tondũ ona acio mena cio nĩ Ngai ũmahete. Koguo niĩ ndirĩ kĩndũ ngwenda. No nĩ njũragia andũ kĩũria kĩmwe. Ũngĩkwa wega nyonaga ta rĩu ngũgĩrĩ. Nĩ wĩra wa mũndũ nĩ thengio. Si ndio? Ngai ndagirĩtie ũngĩigua mũndũ agwĩka wega. Wĩigue nĩ kwenda kũmũrathima. No mũrathima. Kũmũrĩve ũthiĩ mũrathime mwĩre I'm coming for Thanksgiving. Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjĩkĩ. Nĩ ũndũ through you. Nona? Hatina bara. Na mũtisi nĩ kũndũ ciendetwo mũno. Nginya kwĩ ingĩ ũngĩthiĩ kũrehera mũndũ Ngai auga ndikoe. Auga ndikoe kĩndũ kĩu. Ũguo mmenye atĩ wĩra wa Ngai ndũrĩhagio. Wĩra wa Ngai ti mbeca. Wĩra wa Ngai nĩ ndũngĩrĩhĩka. Na nĩ mũthaka mũno. Na nĩ wĩra wa Ngai rĩrĩa waũruta
utumaga thakare na wagirire makiria ma muno tondu wira wa Ngai niguo nikuria kigi riu ngwenda tukinye hau umuthi ikorwo tuma the introduction ati ni ngwenda gukitwarangie maundu maingi muno nigetha riri the reason kire gituma Ngai atuhe platform ta ici ri tondu arenda gukinyira andu aingi muno nigetha amande nikio gitumire akurehe wikarire giti kiu uguo na no arakuhete rutha na agakwira uke guku ona gututa gutiritio na gutiria na ndungimenya tondu Ngai no irete ari kinyo na ni ndithia kundu ngathie no nginya Ngai ahe rutha uria wangorire githe ndui ni njui ithe ndui ni ndaturajuria Ngai gugoka atia ukinyanire ndanetha andu ukaga no we werehire by the way ndathia mucii gicagi ngithi gwitu gicagi ngigwa ni ndario ni mutwe biu na ndahetukite haku ugathie biu ngigwa kindu kia coka yuka ngithi ngimukora hau niho tuonanire nake na arehirwo hau kunjira uguo ndokire ngutete ritwa kugiwa karanja uhana atia ukijira ngimenya it's done in Jesus name tondu Ngai no haritia hau kabere tuturagio ni maundu maria tuonaga na maitho ni ngakurehera mundu ucio ona ndurabatara gucitura ngamurehe oro haha aria thingu matinogagio ni maundu makoragwo haria maikarite ta makoto ngatigutho wethagwo ni goroketaga mundu enda Ngai tu na ngoro yaku yethe na maundu mothe na reke ngwire he maundu promises Ngai aheaga mundu ati Ngai ona ngenda gutiri kindu muthuri mwega oimaga he Ngai nderire mwathani ucio ngire ndethurire na ngiyethera no ruo ucio ngi mwathani ni yokarehe itoyo uri ogeka ithe ndakurehire no we uri ageka na ndira ndonyigagirira horo ucio uri ageka niwe ui na tondu nje makinya maria gakinyukia wa mbere ndi mundu thiaga na purpose utari na purpose ya gukaya guthinjira-ini cia Ngai wex wimenye umenye purpose yaku ni riku purpose yaku ndungimiguthe guithia no kire kumiongongerera mundu uri ungiciria no akorwo no kire kumiongongere no ndangimiguithia aca twe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariri na mundu ngenda gukinyira namba yakwa ya thimu ni 0711603490 gicokera ringi 0711603490 gitagwo Shiro Walter kana Katho Walter YouTube kaine bete kujira ndige no runia njokia na mururuma mwero tutorane Ngai amurathime amen thank you very much asante sana tugacokia ngatho rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũu nĩ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ndiũmererenda kĩa gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera nĩ kanyiti gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera title ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite apo mundu agora mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini yego ndora no rita no gutwara ri aikoro hau woni urenda kia kia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no Benta hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ungiona kaita aikara no ariuka ngai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba munjiari Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehe mwene urenda gwikira heat pump
ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo i consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio Nĩ ũkũmĩrigwo mina maũndũ maingĩ. Product ni weyo. I think that's the right word. Product ni weyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia weka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill of her bill or his bill maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ũrĩ na intelligence control na smart control. Nitũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Nĩyo heat pump Martin. This is it. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges. Rĩu tuga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndarĩ ndabangĩte gwĩkĩra heat pump. Ithuĩ tũgũka bora nĩtuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ tũmĩge haha no na nĩrona nĩ kĩndũ very smart. Nĩ kĩndũ very smart na gĩikarĩte ũguo na tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri ati mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ũguo nĩ kuona atĩ maĩ ma gwĩthamba maĩ ma sinki maĩ ma gũthambia indo maĩ ma kila kitu mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. No ndũngĩ client I think ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega na rĩu magĩeterera magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ thĩna nĩ wathira mũico no wakinya mũthia. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩagatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya njũria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu maĩ maya rĩ me connected gwĩ sink ciothe cia nyũmba ĩno. Shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen nĩ maĩ mahiũ. Na nĩ ra reduce ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost. No ere bathi kwezi tondũ mandũmagĩra ka message icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra ĩno nĩ ho tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩwamĩona. Ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri akandũmĩra. Nĩ ngaciana. Ũguo nĩ kwa heat pump ta institution ta thukuru mũkawa yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo makĩmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kũenkwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndarenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tũ install na wena ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ĩngĩgĩa challenge especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra. Niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage kana taru ni na kĩndũ gĩtagwo magnesium which lifestyle ya 12 years. But ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra gĩkorwo hau ũguo no wende kũ reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku agĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe agĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump mũndũ angĩmũkinya na njĩra ihana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722
470-588. O rĩngĩ 0722-470-588. Uge nĩ ronire mũtũngi wa ũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo kĩrĩha biru ya igũrũ ũkorwo thirĩte na to ũguo ona hĩndĩ gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo matige maka nĩ degree cigana makamokora me degree cio rũciũ. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai maria mekuhota methambe naguo ni ta mundu umwe angingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takuga shawe icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawe imwe. Mara na shawe inya. Yes. Ucio ni save mwaki. Mbeca icio thio geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to Nasiwe wa Muthuri. Yes, Mr. Ian. Yes. Uri ku wega? Ndiri ku wega nie. No ngare. Ni ndi na uru. Guko to guthikiria ndirathikiria andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri. Na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Muthuri Safaris. Na ni ngwenda nguririkania we wi hau. Na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire. In fact wildebeests, the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugi andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri tariu no tugwikira ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tari eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo. Koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari usia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 5,000 uguo
We also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. In social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turio kuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthie kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.